Hare hothe ori njira yothe ratamukira na karibu sana thini wa kumuramura magatheti muthenya wa umuthi tariki 22 mweri wa 8 mwaka ni wa 2025 na atiriri wa weru nyambe ngurie ona itari ndirarikia ku introduce mweri twari tuaga siniguo president wa mbere wa bururi akwire niguo ni miaka igana mithiru ta miaka igana mithiru ta miaka ni 48 torekeire 50 mundu aciro 78 arorete 50 arorete ku tirania no ndirigire ati andu anaita marorete 40 na aria maratugia tha ici ri ni 2000 ona marorete 30 na marorete 30 no muraiteka mwaturekagira ati no turakura ona inyuire bado mnazeeka mundu anazeeka mundu anaite tha ici ri arorete 40 aragikwira ni aguthitwo character development mundu anaite eni ni ahikite kumwe na akora na kahika kungi na ngoro yake gabacanio na gabacania yene na ni wanaite iwa imana kwa weru horo wako good morning how are you tumukumie Kristo tumukumie hindi ciothe unene wa Yesu uroka na njira ya Maria ndiriterwo ngugeithie muno ni Charles wa Gas akoragwo kuria Kigumo ni ndamuona ni anjira ngugeithie muno na nyeteire ngatheti niguo na uria kurahanaga muthenya wa ira ndimwe ko yagaithanagio na uria kaga niguo tarigwa githoka githuguri dailies ukaigwa mashawa amazing mwiko etagwo na uria kaga wa wero wa inoro ona gutika thiko iceka ngi mahete kega karangenia wa wero wa kiririmbi wero wa kiririmbi kandi kega kandi kararia ndakena muno ndo awetikira guka muthenya bira turagutumire kuria kiharoni kia JKIA warete turaigira gatheti-ini ri within 1 minute tutaririe how was it nitondo tugokiga mari gatheti-ini wa mbere andu aria manyitaga baru rigathe wa Gachagua ni maumite kuma ikereka-ini ria kumunyita baru riu me handu haria hetagwo riri ha radical support nginya undu mangi mugitira kumunyita baru fanatism riu hau niho makinyite kumunyita baru na kwirutira na njira ya kwirutira tondu andu maraumite kundu kunene muno he andu nginya maraumite Homa Bay Siaya na Kisumu he aria maraumite Naroko he andu maraumite kunene muno guka kumunyita ogeni wakeri ni andu he andu mararaire kiharo-ini kia ndege mamwetere maundu ta macio tumonaga na Raila Odinga he andu marararire kiharo-ini kia ndege makimweterera wacoka akinya ri wa mbere ni uronaga ni kurari na ka essence ka kwenda kumunyita ogeni na ngeneia na nyimbo and then harari na mutukanio wa riri guoya wati kwina maabitha a borithi mokite kumunyita riu mutukanio wa maundu macio mothe ri niguo urarehire githagathago kiria kirari kiharo-ini kia ndege no kuma kiharo-ini kia ndege guthi nginya Cabanas haria maratharikirwo urari mururungano wa andu marari na thayu muno marathiaga makinaga nyimbo ciao cia one time na gutugiria rigathe wa Gachagua na kumunyita ogeni na kwaria marari na gikeno kiao kiria kiracokire gutinio twakinya haria Cabanas haru gatheti ragitwira atiriri ya nation iratwira chaotic return ati nitagucokerera gucoka gwake kuraririkanwo na ngoi iria ironekire no agathio na irio ndikia mahoro twendete riri nona hindi akaundu gatari kega kau niko tutugagiria muno tondu naigua maraiga atia ati rigathi wa Gachagua ni arambire aramukirwo ni magana ma arumiriri yake kiharo-ini kia ndege maracoka riu marikia kuma kiharo-ini kia ndege kana president ya airport ri riu makinya hau Cabanas niho thina uranjiriirie na ni marebangite uria mekumunyita ogeni ni mari abithaa wao akigucia ni mwandiki wake amogo ndirahitia witagwo Reka Mwaro umite kuria Naroko arokite na Murusik ukoragwo na ni gitagwo atia kanyamu gitagwo atia guadi gitagwo atia ti guadi gitagwo atia na tikihuri kagwad kao ni kanyanja kana kadua tikanyanja ketuge kagad kagwad kao he atumia eri marari nako mubunge wa Gibeberi wa Jikwa Muhia nake arari na mahua make uguo ni marari na kamubango ga kumunyita ogeni no riria maraiguire muhuhu ati kwina mubango wa kumunyita hau niho maundu maraharaganire haya tambe ujire ati nyambe gutinia hanini nikira tumira rege kumira VIP niguo yocio tondu haha VIP ri ni ideally tondu arokire na Ethiopian Airlines aragire kumira terminal 1E no ru hau ri kuratuika
acererwo tondu ndege yake irakinyire thaa 7 na ndagika 13 nä iracereirwo na kä ndagika 3 tu riu maretereire ndagika 5 ciathiä muno nä egåkorwo oima oya ihinda iraya rä niguo marambĩrĩirie kwĩrana ai kwĩna gathĩna riu kĩrĩa marekire rĩ nĩ gacagaca-inĩ ĩyo ĩ arũgamĩrĩri a kĩharo kĩa ndege marona atĩrĩrĩ he handũ hegũkinya tondũ igua nĩ magana ma andũ mararĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege na already andũ aingĩ me kĩharo-inĩ kĩa ndege rĩ nĩ marahĩngĩca mĩhang'o yoko tondũ he ndege ciracereirwo gĩthagathago-inĩ kĩu marauga kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũrekereria mũndũ ũyũ andũ aya mehere kĩharo angĩkorwo hena ũndũ megũkuruhana naguo na thirikari rĩ mathiĩ magekĩre nja wa kĩharo kĩa ndege ti thĩinĩ wa kĩharo kĩa haya rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ nä aratanyaga gå korwo atä nä egåthondeka kana nä ekwarĩria mũingĩ kũrĩa Kamũkũnji ũhoro ũcio ndũnahanĩka tondũ moima kĩharo-inĩ kĩa ndege rĩ magĩthiĩ ũguo makorana na imwana iria rĩ nĩ iramahũrire na iraguraria andũ amwe tandĩki a mohoro tuona nginya Wilberforce njamba itũ ya mohoro ona Fantasy Maina ndio nĩ taragonyorirwo guoko Fantasy rĩ hau nĩ kũringithania na ũndũ ũrĩa wahanĩkire nĩ atene tondũ meho mabĩrĩ nake nĩ aunirwo guoko na bado nginya ũmũthĩ guoko kũu no kũmũgiaga Fantasy Maina guoko tondu ngwiciria nĩ aunirwo agĩcoka agĩtũngio nguraro ingĩ o guoko-inĩ kũu ũguo nĩ mũrurumo wa kũguraria na kwerekeria marũrũ ma thirikari kwerekeria marũrũ mayo kũrĩ andĩki a mohoro na mũrurumo ũcio ti mwega hatũthiĩ page 5 page 5 rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu kwanjia kũmakania he kaũndũ kanjia kwĩyumĩria atĩ Gachagua ngano kahũranĩra gĩturwa gĩa president mwena wa mũng'ethanĩro ini tondu wa rĩrĩ tarora gũka gwake tu rora ũrĩa gwĩkĩte ũteti wa Kenya ũracanjamũrire onongorwo nĩ marahũrirwo onongorwo mĩto yao ndĩnakinyanĩra ya gũthi Kamũkũnji harĩ o kĩũndũ kĩracanjamũrire ũteti mũthenya wa ira ekigo nyerete gĩa gĩthũngũ gĩtagwo folly nĩ kĩ folly nĩ ta ũrimũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũkĩgu ngwĩtigagĩra kuga mũndũ mũkĩgu kaigue I would be political folly no ngorwo ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno kĩũteti not to acknowledge that Mr. Gachagua has now become a presidential material. Nona mbica ĩno ndĩraririkania Raila hĩndĩ ya mbica ĩno rĩ ona tiga Raila mũndũ wa ica ikuhĩ gũtunia mbica ĩno ya mũthemba ũyũ nĩ Donald Trump kĩrĩa rĩgathĩ ngwĩciria kahinda-inĩ gaka andũ arĩa mamũmanĩnjaga magĩrĩire kũmũbundithia rĩ nĩ kũmuonia atĩrĩ tondũ rĩu presidential material rĩ mbica cikoragwo very important ona cikoragwo hĩndĩ ciothe cierekeirio kũrĩ we ũguo ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩheana rĩrĩ ũthiũ wa guoya nĩkĩo wonire rĩrĩa Trump Pennsylvania enda kũragwo rĩ ndonanirie guoya tondũ nĩ amenyaga mbica hĩndĩ ciothe ci around you ũkonania guoko gwake gwa gũfight kwĩra andũ aku mũtigeke atĩa mũtikaguoyohio nĩ kĩũndũ nĩ kĩrĩera gĩkĩ gĩtũrigicĩirie nĩguo political scientist Senator Gaspar Odhiambo Oreiga I would be political folly not to acknowledge that Mr. Gachagua has now become presidential material. He enjoys a solid Mount Kenya base. All he needs is additional numbers to meet the 50+1 threshold. Haya, nĩkatuĩrwo atĩrĩrĩ nĩ nake mũnini wa kĩama gĩake ũgwĩtwo Cleophas Malala arauga atĩrĩrĩ we are treating Mr. Gachagua as the presidential candidate to battle the incumbent in 2027. Our battle or our mission is to see him on the ballot. Nake mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo rĩ arauga kaũndũ ga bata arauga atĩ mũtaratara wao nĩ ngogoyo mũtaratara wao wĩna marũngo matatũ irũngo rĩa mbere nĩ kũnyitithania gĩtarũ gĩa gatagatĩ magaikia kura kĩndũ kĩmwe tondũ block ĩyo kura milioni 6 ndũngĩciringa itherũ wĩ kũraihu mũno icio ndũngĩciringa nĩ warikanya ihenya rĩa twathiaga rĩa maingĩ rĩ ũthiĩte cigana na Mount Kenya ũthiĩte maigana kĩrĩa wĩkĩte rĩ nĩ angĩkorwo nĩ 100 meters mũrateng'era rĩ wĩna 6 milioni rĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ ũicĩirwo ũrerwo atĩ wambĩrĩrie mita 60 kana 60 aya angĩ rĩ makĩambĩrĩria kĩ na gũkũ 8.0 koguo ũndũ wa mbere nĩ kũnyithania kĩrĩma magaikia kura me hamwe macoke methe rĩrĩ tondũ thitango iria matemanagĩria president Uhuru Kenyatta nĩ atĩrĩrĩ we ndarĩmĩire ũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩu arauga nao rĩ nĩ mekũrĩmĩra ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ
niguo makorwo na riri utongoria wa mutiganiro ati uyu ehera no atigire uyu ehera no atigire uyu na wa mwisho matigirire atiriri ni mahota President William Ruto. Haya, kiama giki kia discipline kiri kindu gitagwo Council of Eminent Person kana andu atiku na matongoragio ni mubunge wa tene wa Starehe na ari assistant minister ni ndirikanaga hindi ndari mwandiki wa mohoro wa mathako ri hindi nginya ari assistant minister wa sports itago maina kama ndagaire kama no ikuria kindu gwitwa Nyandarua na hindi ari ebunge-ini ri akirugamira Starehe hindi ari muikariri giti wa kamiti ya ugendi ya okui ya transport riu araiga atiriri mungethano no ginya wikare wi muoyo. It must be kept alive and vibrant. It is now clear whose hands that task falls. No turaritie na tukaiga atiriri kaundu kamwe andu a mung'ethaniro marashukwo na kori ni ati ndino Gachagua rari US ri wahana gatathegiri njitiririe makara kana ikiritwo makara matare na maigo mwaki utarakana wega uria kwagirire riu gucoka gwake ri naigua nginya maina kama ndore arauga riu twamenya no agire ukorwo akihurira thagiri iyo na ndamathikiririe tondu ndiraragia nao ri maroiga atiriri gibarua kia na ihenya kiria rigathi ena kiori na kiria kiratumire atiginie thabari yake ri ni gia guka kuiguithia ciama iria ciothe ciri mung'ethaniro cirugamie mundu umwe kuria kwina ithurano nini tariki 27 mweri wa November. Ha tuthie page 2. Page 2 ni turaheirwo ninge ngoga njiru muno twi mucii wa Nairobi na kurachika atirithio Nairobi ni ithuĩ amwe aria makoragwo me the most polluted city in the world. In fact in fact thini wa thiri ni ithuĩ namba igĩrĩ thutha wa Kinshasa DRC. Nairobi ri ni twikete oguo wa mbere ni undu wa jamu nyingĩ ri tugakorwo ndogo nyingĩ ya ngari ne tugacoka tukako ngari iria ci barabara nyingĩ bara cito nyingĩ ri ni ngari ya road wothe koguo ira emit gas yo na nyamu yo tondu nyamu ĩno thimagwo na kĩrĩtagwo AQI AQI tumitaga air quality index ya thimo itu ri iria njega ni 0 to 50 moderate ni 50 to 100 itu wanchwani ona witika ukirikire na 500 no riu igukinya na kuwa 500 ni hazardous eno ege yakiria ni njuru eno twinayo ni njuru haya gwacoka gatuiria atiriri ithuĩ tucinaga indo in open agoni maratathi mundu abatara gucina ire taria ari cinaga in the open undu ucio ngiri ni tuhuthagira ndithuru muno haya industries tuci gutegeko wega na no turerwo atiriri kiara giki kia haha ndandora ri no kirateithĩrĩria hari guthukia riera ria mucii munene wa na gituraga kikaga atiriri kiambatagia ndogo nitagutura kuheaga ona ndamya niki iciara citu ikoragwo ihana uguo hindi ciothe tugacoka riri Nairobi warora kwa ihinda ria miaka 5 mihituku ri nigukoretwo na waki wa barabara urathie na mbere na njira nene muno no aria mahetwo wira wa gwaka barabara icio ri matikoragwo magithingata mawatho na mitaratara ya gutigirira atiriri riria menja na rukungu rwa umbuka ni maita mai magutigirira atiri rukungu ruu rutinoka kuri muingi rutiga ndogo yo twari horo wayo ni kuri ndingi cietagwo riri tukaraga tunini to fine particles tugacoka ningi tugathi tunyihite biu tukahana mutu riu uguo raiga mundu agiakange kone thimiti ya guitagirira ri garukongo kaga thimiti bado no kaga guthukia andu na riu taru he mutumia turero witagwo Mary Njoki wa miaka 62 aikara Mathare North araiga atiriri atura thibitari uguo ni kuga atiriri na aturaga nginya na inhera eno ni kuga uguo ni kuga atiriri Njoroge Nairobi ti andu aria maraitika wakora inuka gicagio ni handu rahihia rira tare riakwa ona kwanyukara jikwirira riega ria macani gwitu ni kwega gwitu ni kwega na hanyure kwanja tanjira atiriri by the way umite na ukarira na ukakuingira na Limuru ri haria hetao Misiri ni rwambata tu stairs tu utegerete twetagwo riri tu stairs twa Waititu no ni rwambata utegerete no urekie ni hau akiriho tuthiaga kiria nigugutwara Jangwani gwakuria warikia menya nduru raitika nitobie page 6 atongoria kira mekuria atongoria riu mekuria bunge utongoria wa bunge wikuria Mombasa wege shwaine gwiciria itiguo ni me Mombasa na ni maracemania nginya na gicunje kia atongoria a ruhonge rwa igoti tono andu amagoti ni mahingurire ikigomano kiao ni maracemania nginya na mucirithania munene na andu aya ri marera president atiriri muthitangani ri niwe ukaga na uira
ni taru kama ingikwira igora uta Kamau igwita atiri wa weru igigo we muici ri tiwe utuige ati nduri muici ninyonania wira waku uyite riu marera president atiriri we tondu niwe watwita meitu rehe wira no he kaundu kangi wetangura arerire ambunge aramera hitiri ingenda kuria mwana ri yugaga aranunga mburi marerirwo tusikirire hau icio tusikirire hau riu marerirwo atiriri muranunga ki muranunga mburi koguo kahe mundu kuri yo haya rugama page 7 wigwe ninge ndeto ninge iria cindakaragia ringi kuratuika atiriri ona utika cabinet secretary ra blame human error na mbeca ni choketio ati he ndi mbeca iratumitwo cia SHA thibitari yahingirwo itahuthagirwo kwa hinda ria nginya miaka 2 gatumwo milioni 20 rugano ruru ri rwandikitwo ni data yakwa itagwo Leon Lidigu Lidigu ri ndandikaga sports ndio tatena ri wa sports yari wa sports na thomeire riri Punjab kura ni India koguo ni rete maundu ma health muno we na Waititu na Gabogo ni alumni ni mwandiki mwega muno wa ngano ici makiria cia ugima wa mwiri rikuratika atiriri he official August 2025 disbursement schedule yobtiritwo ni gatheti no ya Daily Nation riga SHA ni mawaire 19.9 million to Nyandiwa Health Center. Official records at the ministry show that the health center has an admission capacity of 9. Rukiri arekire ri yet kuratika rekia gwire yet this is Nyandiwa Health Center in West Kamagak Ward, Homa Bay County, which has been abandoned for 10 years. Rukiri marekire ri marathire marahura mbica ya thibitari maraingira kou marahura mbica na maroya video riu ugithondeka rugano ri ndukiambaga kuhura thimu nigetha uge atiriri uria turoiga ndina wiro uyu right of reply ndina wiro uyu weri ugwitetera wi mwena uriku riu mahurira maabitha a thibitari uyu na ashari maramaka riu agisa rugano ruru rugicabithio ri ari marari ihenya-ini kuruta ria gutuguta thibitari guthambia thibitari nginya riri kuragituika ni marathiite magakombora arwaru moreketa gukora arwaru nigetha riu mauge ati muroiga ati gutirutagwo wira mutiuke muone ni kurutagwo wira uguo mbica ino i haha ri ona ukire ng'ombe rokite thibitari iraria nyeki anga yathondekwo ri iracoka iraria ranji marakorirwo maranyitirwo niko turoigaga atiriri ira kuria SHA iraruta wega piu no kuria tararuta wira cira ni guoyo cira ni guoyo hathie page 8 na page 8 turerwo President William Ruto ari kuria riri ari kuria bururi wa Japan riu irarari Yokohama na hindi ndaigua tukinanio Yokohama tukundukuru Yokohama tukundukuru nagua rimwe twananagia Yokohama twitagwo Yokohama riu president ya Yokohama tugetwo Oklahoma riu president ya gwitu president ya Yokohama ndio maigaga maandike atiri the president is in Yokohama haya riu president kuria Yokohama ri yararirie atongoria na aigithia na partners no araigiria atiri riu Africa tuheagwo maroni maria moru na maria mena terms tarunona mudura mukombithania kenda gukombithia America acoke igwe bururi wa Africa ta Kenya hau uguo wonaga uri aheo na kareti kega thitukareona retijo tugatura turemagwo ni kuriha president ritaria mbere aratemania thitango ici na ni atemanirie IMF na World Bank no kiuria giakwa ni riri tondu kuma rira ingirire wa office-ini mwaka wa 2022 akoretwo agitemania thitango ici no uramuthikiriria tondu ru already ru message emucie ndumiriri emucie World Bank ni maiguite IMF ni maiguite mundu wothe urabatara guthikiriria ndumiriri ino ni amiguite no uramuthikiriria andu aya ni na tamataigua tondu wa riri taru araiga Africa's poor credit ratings force countries to fall into a debt trap tugakorwo atiriri na nino nyere tukinye handu twajie kwiyuria atiriri do we really need to borrow money kiu ni kiuria gia bata kiu ni kiuria gia bata tondu wathikiriria ataramu a economy ri moigaga atiriri ni tukoragwo na uhoti wa gukinyaniria mabata maitu mothe
no kiu kira twikaga ni riri gwika mukoroko tukoragwo nako makiria ria tuingira utongoria-ini wa thirikari no haha president ri kiuria ki na bado we nowe na thirikari tiwe bado thirikari yake noyo iratwathiriria barabara-ini ya gukombo na makiria nginya tugakinya handu ha guthondeka mawatho ma gukenia andu aria maratukombera turacoka gucoka na thutha kuga ati andu ni njerokaga muno hindi aturathie maburi mara mangi magioka kuheana uria mekite ri thithia na bakuri rugama page 16 one katuni tuthia na bakuri hindi rugama page 16 wone riri wone he athuri eri muthuri umwe akinyete handu muthuri ungi aikitie tumoko na thutha akihua atumiruri agacoka akauga atiriri we will need more channels to keep them busy siasa ni cia gutuiga busy bitika cia chan ni cia gutuiga busy bitigite busy kadoa kangi ka graft gakuga uhoro wa ungumania ni gatuigite busy riu hena twina mieke ingi 5 1 2 3 4 5 he no nginya caria tundu tungi tutano twakuiga andu busy uguo ni kuga atiriri tutigitie miaka 2 tuthie ki githurano-ini miaka ndirageria ku divide tundu tutu tutano ni taturiku kari tutwaraga mieri igana tarure ni twero ka politics turamenya rutha iskara kararia ni chani kero nginya he highlighted no na chani gagathira ri gathira mweri 31 yathira next week but one next week but actually tuingire ka graft riu tiko kauga kire garakiria gatikire nginya Mombatha riu gaka no gatindikwo tondu manginyita abunge teri macoke magaruranie utongoria wa bunge macoke ni ndaigua nginya ona cabinet no ikorwo na tumogaruruku twi hau we nona kau ni gegututwara ndona nginya ni mutuma Matthew ni aroria atiriri will the graft war get him re-elected? The president can go ahead and cook the corrupt MPs. Ndona kage kumatwara kuingira haha githurano kia mbere. We need to keep them busy. Wauma graft ri. By elections. Na by elections ni njega. Tondu no to keep busy ginya Christmas. Ini gitsaria tungituna ruru tusaria tungituna ni athuri ari mararia tutimoe tutio athuri aya muthuri umwe akiretaga kofia na agakia tumoko na thutha ngoci ya kuri ari ni gukenu kuringana uria hana ri he hindi acoragwo gatuni ahana tara ugambu kana tararira nginya ukora tumaithori tugiitika riu ngimurora mundu ucio ni murakaru ona riri ona tukofia ri ni gakofia gathina gakoragwo ge karia kangi no riria kira gaka gagithiuru riri gakonanagia ni kwega ti mundu ramakio ni no muthondeki wa giuthiri ena stress ni urona muno ucio gatheti riria ndari yakena ni mundu ucio ndari yakorwo na thayo ngucianga gite giki niko gikihio muno ikihio muno haya tathie page ya gatagati tuthie tarigetha tuturikite tugicoka na thutha page gatagati rithiruona the voice yes no arikana hindi ya gwathitwo Beijing Beijing China atumia ni mathire Beijing China na mathite Beijing kururira ihoto cia atumia na ithu twarugamiriro ni Nyiva Kitili Mwendwa ndakariganira na riri na Zipora Kitoni na Zipora Kitoni na tareke ngwire kaundu ndaigua atumia maiga na atumia ha mwaga gwitikania na ni uria kurerwo hatiri bata wa atumia guka metha-ini atio maranyita kahio niguo ati ona ngikorwo ona guthie haria matua maratwirwo tathome tacoka page 3 wone harero atia sitting at the table sitting at the table without influence isn't victory etago Professor Nzomo ni koguo mutumia tondu ni murendo mutkuruhanio na maundu megi horo wa utongoria tikuaga ati muoka guthura arume ona nyu ni mwitikire muthura tajiguaga Rwanda atumia na ingi muno athure ngera utika kwa arume ingi muno makuri hindi ya genocide no riu ri taru ungithikiriria Martha Wangari wa Karua mutongoria wa kiama gia PLP ri oigaga atiriri ndangienda tuthie ruti ya Rwanda tondu ruti ya Rwanda ri ikoragwo iri ya kuga atiriri icigona cingihuranirwo ni atumia yet ni tuwi wega atumia mena uhoti wa guturumithania hia na arume na mahoto mana tuonia kiria twagiriire gwika ri ni kuigananiria atumia kiharo gioteti na kia maundu maria mangi makiria ma utongoria na uguo roiga haha ri atumia nio marerwo Professor Nzomo roiga ri ni undu wa bata tondu taru ri tarora ta bunge cia county
tondu mbunge cia kaunti ri ni cikoragwo cihingitie watho wa 2/3 but through nomination yes no riu ri atumia aria ingi makoragwo manominatetwo ri matikoragwo na uge kuria mathiaga makerwa mutingeikia kura kiundu-ini giki mutingeikia kura kiundu-ini giki no tondu ndi mbunge Njoroge Ngwire kuria mbunge atumia aguthurwo ai nginya makiingira uguo kionaga ni mutongoria he kaundu onao meiguaga taruta thoma courses imwe exactly uguo atumia ri matira kiria marabatara ni kuigananirio kiharo na ni matuone women do not have less brains a girl child and a boy child the brain is the same koguo ri ni uguo raiga kiharo gikwatia kiigananio na kiigananio ni matuonetie gutire giturwa matangiona gia president kia governor gia senator matirabatara kunominatwo kana kuheo ituro ici cia women rep kana kuheo kindu kiria meguthie metha-ini na wira wao ugukorwa ari kugemia metha iyo iragwo atiriri ati ina atumia na ni atumia matangitua matua tarure he kaundu kamwe nyonaga na ni ndiuragia taru mungithi mucemanio na atumia ri muri athuri na atumia ri mutumia guserve andu acio ri ni kwenyihia gutika mutumia is it demeaning ati arume muikarite hau ri mutiga nyothe tuothe twi governors ndarikanire we governor wako nie ndi wa Kiambu na ndi governor wa Nyeri to adopt mundu county yake ni ndi governor wa Nyeri na coka tukorwo na governor Lydia uyu director witu muthenya umuthi akorwo ni governor wako akorwo ni governor wa Laikipia haya riu ri Lydia ri twisamanitie hau turi the same tondu twi governors na njira mundu gutire governor mutumia ni governor no ni mutumia ndukai ati mutumia governor she's not a female governor she's a governor then who is a female exactly haya Lydia not really atia itago milk atia tuhesa yate sabu tware hero sai ri Lydia gukira ri atusavu ri does he become less of a governor rigwikaga oguo ni tundu turia tukoragwo ni undu wa gukorwo tuyukitio kwa ihinda iraya ri tugatuika twi party ya mitugo itu ati tuikarite haha ri ati mutumia ni wongi tugirira ki kiuria kingi wikora mutumia yakwa iguru wake thondeka erio ri noni wetene nio ucoke ngore nie nikipiga deki ngithambia nyumba na ragi onatiga na scooper etagwa scooper kana etagwa tiara squeezer no so ndenda kuria tirire rolls ni ciira kana maira maturitaga ni matutua muthuri kana mutumia kana muciriria witu that's a question I wanted to bring na no Njoroge ingi gukorwo gikatundu kaundu ngi gukora ukiruga githeri ugiakiriria githeri kana muke cere gwakwa riu muikare hau metha-ini na mama ni riu ni ndira ku kitchen uiguage ngiguthithania thuburia na kou papa ngiuria subea okay tuthie ngatheti turikiriirie nda tuthie nginya riri tuthie nginya page ya mwisho ngatheti no tokoro twandara maundu maingi no twambe turore page 24 ni ndamaka mundu gwitwo mundu gwitwo Irwa Nyambura makandamaka nona he muthuru wa miaka 8 witagwo Mohamed Degale Osman araiga atiriri ndararirikana ati kuria kwa wajia ri kagutari cioro gutire ai andu no mekaga ati bucket-ini andu no mekaga ati mutitu tondu rumenye ri ni ndu wa mai mao ri riu ni kindu ngeja kero kia irima ni giguthukia mai ai ni ndamaka na to guku ri ona ni guthie kunene ona guku gitaru-ini gia gatagati gukire kundu thiaga taru kuri uthiaga ukona post kiandikitwo defecation center gathio ugikaga uguo haria wakinira ni gukwira hena gathina andu aitura riu ri ni mathiaga magikaga uguo ti kaundu ke Wajir ni kaundu ge kundu kuingi muno Irwa Nyambura he kindu ngwenda kuga akorwo kindu njitikanitie nakio ndita mu Kenya ni kiritagwo dignity mundu akorwo ni araririo njega agakoma handu hega na gacoka gathikio handu hega na kanywa mai matheru mau magi ukorwo me basic nona thirikari na giciria maundu manene ma barabara na mega infrastructure maundu maria basic mundu ni agire ukorwo agicaria mundu wothe mu Kenya ni agire ukorwo agithie kioro handu hega akaria irio njega na agakoma handu hega
kama wajiraga nguo ndi mama kagia no ihumbira na ruhi kama kangene no Ruhi kama ndero abuigwa we asa araiga atiriri kuria wega kwihumbira wega handu ha gukoma twacemania nake ni ngamuria kiuria no mutaime sande no na hindi ukaga kiririmbi mutaime sande tondu ru gogo yori umenye anarikia gogo ithira tha 10 ugwe no atererekaga no arereka asa ne ongereirwo githaa thiaga 5 kana 6 ni angereirwo githaa eni riu ni atererekaga ni areretekaga gukugwa rikia ikoguo ni ukitharingira kiririmbi ri muikarie thi na mwambe mumwitirie bia ngiri 50 iria erire Jeff Kuria ni aneanire ndiroria nginya arata ake hakuhi na nikio tari arahurira ni ngiri 50 ni gutegetura handu tuthie page ya mwisho back page turore horo wa ngucanio itu muthenya wa umuthi umuthi thaa 11 cia hwaini ri Harambee Stars ni ragwa kiharo guthaka na Madagascar gafuria kakamalaga siri na gafuri kanini ke mathako tona ya kana ka gutwana kahota no ni toni fururi tukwita fururi na riu reke ngikwire banta iria ciko gatagati ga Kenya na Tanzania yani na ngucanio ino ya Kenya na Tanzania na Madagascar kana Madagascar kana Tanzania na Morocco dirone ko ngucanio nene to kuratika hota cieriri ni gucamania semi final ona ndirakenaga ni kuigua atiriri mbitikaini ino ri Tanzania ni maratunyita mbaru maria tuhote Madagascar na ithuiri mbitikaini yao ri ni turamanyita mbaru turenda mahote nigetha tugacemania gutikiru kita gucokera timu mwahotete nona timu mwahotete gucokanwo nayo imuringaga takiria na tungihota nao mahote ri githe tio magoka bantera turarekereirio maratuikiria maratuiria atiriri wa Kenya mwachezea pesa sisi tutachezea bendera we play for the badge neo maragire badge ithu turathaka ti mufira twendete ni besha atira thakia itu marathaka mufira ri ti ati ni uria meria huri tondu ni mereirwo bia ni Tanzania rat jirani ni ndago tucogothana gutukia karaini uru na ni ndiraigwa mundu amacokeria mera atiriri ciana cia muciari umwe ri citigiagwo muno ri to watoto wa mama kwa jirani kwa ungua na ndidi niki matitwendagira wega tanu na ndekora ina maandamano ma Gen Z kwa jirani kwa ungua no kiria mekire ri ni mama kirio ni ithue tondu marika gwatiriri yani mundu ena uhoti wa gwita president fafa wa mundu utukoja riria kwari na giikaro kiria gia the famous TikTok space dirikanie no yakaga muno ndiko gweta gutwa ndiko kwenda kigiri cia kurita woni ucio Gen Z ri thaici ri ginya assignment ciao cia university marekirwo ni aciari ao tigo uguo guthie interview maroka na aciari ao they are changing how things are done na ngora tari maheni ri wakamira turikitie wakamira tuthiete ngathiti na The Standard wega toni tugucokereria nayo ri tathie riri Pulse page 2 gatheti ya The Standard reke twere hanini weciragia uthagumagia gike tugukorwo tugicokereria na gatheti ya The Standard yakende gatari kuraya tari kuratika atiriri parents they write their resume tujezi marandikirwo kinya CV ya ciari yao mubunge Miliuthi ya Mburi kaundu arapostire irahwa Facebook ine yake ka Gen Z wandikite irwa ya gutiga wira arandikire wega ki reference ki ha aramwandikire tuonane yours truly tutwale break katho cia mwanya muthikiriria na mwiroreru wa Inoro TV turamura magatheti ndugathie haraya tondu tugicokereria twina gatheti ya The Standard. Asante. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care ni tugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor
kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ungi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali na umete gutwara andu saiti. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. Nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number 27 Bahari Homes to sawa. Ungienda rwimbo ruru rutuike rugathi thimu-ini yaku ihinya *860*281# na uririkane inoro ni muci wa aini othe. Ndina adipose tissue so rĩrĩa trainire metabolism yako iguru koguo no ndirathia irio na ihenya muno. Riwe ta mwanake ni wagiriire ukorwo na thumbi we wa mwanya umenye we wa mwanya muno demo ni sultani ginyekira x na red diki kiuru no yo Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ o haria hothe uratwamukira turathina mbere na riu ni twaingira kumuramura magatheti kerekaria keri na ria tukorwo na gatheti ya The Standard. No he mundu anyandikira message ajira atiri njoroge noguo mwagweta ati uhoro wa role cia atumia na role cia athuri. Ni ndathire kugura erio ndi mutumia ngiurio kagwa kutari muthe kaimani no the gutu tutonete reke twabe tumura muri tugucoka twarie twina ndagika kindu 20 cia kumuramura gatheti ya The Standard na no tuthiete wega ni kuigana riu ri gatheti ratira it was a charge return yani ni excitement ira etanyagwo ri irari kuo no tareke tuge atiriri mundu gitwo Wairwa Nyambura wahekiko wajira Trump ari endaga guthurwo rita ria keri ri atigiriire no ora dominate headlines ati gakoragwo atiriri gatheti ri tarungira gatheti no wiho riu ndirakwira atiriri ona korwo tumana gatheti ciothe cia bururi wa Kenya umuthi ciothe ni muthuri wina ngofia njiru ya raudi thuti ya jeans na shati ya muceki ciothe ndero ngofia uria itagwo ni mwandiki wa mohoro ha ureta tathie page riri tathie page 6 page 6 gatheti eretwo atia eretwo ngofia ndone eretwo Stenson ni Stenson hat ni page kana
ni page yo ni ndona ireto ngofia ireto Stinson hat riu nona Stinson hat na denim ino retagwo jeans ni denim thuti na Gachagua ekirite ndugathie kuga ekirite thuti ya jeans no kirekaga ni muthemba wa jeans atitagwo denim Ruka ikigana ragicokire na mundu gitwa Malala rauga gatiriri ni areretwo muthenya wa iyo ati ni kwari na mubango wa kunyita Gachagua akinya kiharoni kia ndege na atwaro oficini cia DCI nikio matanareka onekanya na ikero na nginya rari na njamba ciake nona njamba cio cinyitete ngari watho ni mundu gwitwo ero ona ngoro ni kwenda mundu ri oro aya ni atraine aya maikarite guku iguru ni ndina guya nao acio ri na nona nginya matinyitiriire tondu aingire methimo-ine no aya angire tondu ni train ni ngari no methiera kuro rimwe ni ugwati no riu ri gatheti ya Standard ri ndirahithirira iroiga atiri mahigania andu aya maraikirie mahiga ni goons na cirarihitwo ni thirikari state goons nigwe racieta state goons strike ati andu aria marahurire rigathe wa Gachagua na muthubari wa Keira mararihitwo ni thirikari. Haya nituthie page 2 kwena kile kireto online shootout ni Kenya na Tanzania majirani zetu na maite twaria githungu watoto wa mama na twaria githungu nigera tuiguane wega biu Rure kurati katriri mundu wao gwitwo hede Ben Makathi arerire Tanzania tiriri Tanzania timu ya mufira itagwo Taifa Stars sasa Taifa Stars you wished for Morocco ndio tumewapea yes tesi nitete kauruka ni gathira munana mwaria wa kirafu gitagwo Yanga na nyete kirafu gitagwo Yanga itagwo Young Africans nikira Tanzania kwirafu igirene muno Yanga na kindu itagwo Simba riu Yanga ndimirumagirira muno mwaria wa wetagwo Ali Kamwe araigire atiriri Kenya's football pride Makathi says they played in the group of death against Angola and DR Congo. He will see what Madagascar has in store for him. If Kenya really wanted to play against us, they would have never scrambled for a winning goal against Zambia. Ati kana Tanzania go muri atuhitira ri ona mutigatiria gukigiria bao ya mwagwiriire kwanja niko gwira kwingana na mundu ungi ha witagwo Davis Mberia arauga atiriri wenye meno hatuombi ushauri namna ya kusafisha meno kwa kibogoyo. Morocco amejichanganya tutampiga na ataenda kusimulia ikiweza nusu finali tutawataka wa Kenya hawa wenye fujo nasi tunajua mpira. Ese ni mundu wao ni Davis Mberry aroiga ithuere ati mariga ati matitomukinye matiramukinye toto na tiri na magego tweke nguru na ndio turamuoria atiriri jino moja mswaki wa nini atiriri rikuraiga atiriri maraiga kuya ati ni maturugite muno ati Kenyans taigura turerwo riu tondu leo ni apakat we have overtaken Kenya in every aspect. They speak poor Swahili. They speak poor Swahili. We will teach them ugali. It is ugali, not sima. Here we say ninaomba, not ninataka. Hau hagithuri ni tweteke. Taigua tigogwa ati ana mucokeria mathaiti manyu. They should return our Masai. Even their English would not save them. If we meet them, we will finish them. Mwana atwaria githungu no magatuhota. Hau agithuri ni twetekerira tukimatigira. Aikana riria nginya meraga uhuru. Hawa wa Kenya hawa. Wanasema kutia sahihi ni kutia kidole. Kutia sahihi hivi tugaweka ngoja ni president waugire mimi na rais Suluhu nitaweka kidole na kwa ni kutia sahihi ama kutia sahihi ruhao ne na ile president sasa nataka kumkosoa mheshimiwa Uhuru kuwa si kuweka kidole ni kutia sahihi rugama page 3 hena maundu meri gwenda kuhutia na ni maundu marahutia mu Kenya wa mbere ni riri ngwambira no rahutia mu Kenya ucio ni wa thi yothe thukuru wa Loreto High School kuri ari mururi kuri agwitu ni wigite ari mweri on a disciplinary hearing tondu kuratika kwina allegations of sexual harassment and grooming of students reketope twitikire atiriri na ndo wekuo airitu itume boarding na tuonire ni maragio muno me boarding schools
ni arimu aria magĩukorwo makĩmagitĩra. A letter by the Board of Management BOM monetwo ni kana marwa monetwo ni ngathĩti ya The Standard maraiga atĩrĩ the disciplinary hearing follows investigation conducted by the school and the employer TSC. In a memo dated August 8th, the board notes it sat 2 days earlier and had disciplinary case for 2 teachers following investigations. Ta imagine. Airetu aya ri kiundu giki grooming ri ni kiundu aciari matari marataukirwo nikio na nikio uraigua kirakinya handu andu makoria atiriri mahitia meko angikorwo mundu arakoma na muiretu ukiritie miaka 18 thina ni riri grooming ni riri na niho mahitia mari hau niho exactly hiria mwarimu wa mwana wa miaka 13 kana 14 ri ni winaga trust ya mwana ucio no ru ageja komo groom ni takuga atiriri ni takumwetereria agimare nari kani borero wa etawate muthiri uria mwari murata witu etagwo DK terera wambe agimare ni tukwendana no anyita it is wrong ni mahitia ru hau neho nderendaga aciari mamenye ati gwetereria mwana ukimuhenagia ukimwira atu maundu twega nigetha akinye miaka 18 ukamuhikia kana ukome nake bado no mahitia ukimenyaga na kana we atekumenya of course mwana utakinye miaka 18 atakire matu angehota gutua ndangehota gwitwira matu megia mwiri wake uguo riria mwarimu aramutuma gwake agire assignment riria mwarimu aramwita gwake akamurugire matumbi maundu macio mothe mwarimu areka ri ni kiundu giathoni na mwarimu wa mundu mendagire ku compliment mwiritu amwira ni muthaka wa thukuru na riu ona niyo na kiria kia njikira ihorwo na makiria ri ni kuria thitango icio ciroima thukuru-inĩ iria cikoragwo cirĩ na airetu ogi mũno nĩtũronete alliance bado no horo cio kunona wangu wa Iowa na arĩa marĩ alumni maratindĩkirie horo cio nginya mwarimu ũcio nĩaratigire wĩra na togũtiga wĩra ma nĩ maũndũ magire kuona ũritũ mũno na arimũ mũmenye atĩrĩrĩ kana wĩ mwarimu mwanake mwana wa thukuru wĩna nguo cia uniform atakinyĩtie mĩaka 18 ona kũmũ groom yagĩ gũkorwo professional nĩ kũmũthomithia arĩkia kĩrathi agathiĩ no mũhe nginya punishment tondũ gũtuĩkaga arimũ atumia atĩ ona matiga gũpunish mwana muiretu mudurume yao kahwa kegaga panisho tondu arenda riri komo groom amwende nigetha arikia thukuru ri agakoma nake tariu ni ri ngoragwo depart wa Loreto community tondu parish ito ya kanitha wa Gatorekire itagwo Loreto thukuru uyu ri in fact ukoragwo riganitie na ndimenya nyona he thukuru igiri kwi Loreto ya Kiambu Loreto Kiambu na he Loreto Limuru na hau Limuru agahe thukuru igiri bado nene kwere Limuru girls neo chalks neo kira ngui hana chocolate exactly neo iha haria tigoni ori ni na guku tigoni na guku uikurukite na macani ini na kugwa KK promote kana kinyare maramba bas riu iyo ni riku iyo ni chalks Limuru girls riu ino ri ni iria ikoragwo riri karaji waituka haria kafuko kiambata kuria Benedict Gardens bathroom ndanyita riu fareo riu ri father witu ri urio urugamire nginya thukuru yetagwo Father James Gishuru na ndeshua ni mekunyitanira no urugamiriri wa thukuru utigira ni marunga kiundu ni tukingira kanitha ri tondu airetu ni acio ndi monaga ni nginya hakuhi nyingire yo moka mehumbite ni riri ndurenda nginya gwiciria ati ucio no mwike undu nake no ni mwana ni tondu riri you are a right thinking member of society exactly uguo na tondu arimu aya nio mehokeirwo ciana ici mathaa 24 ri magire gukorwo mari na a higher pedestal ukira mundu ngi o wothe urakuha na riu haha niho heragwo watuka mwarimu wa secondary kana ona mwarimu wa primary tondu kuri itwere marakinya riu grade 12 marakorwo mari anene ri ni wikanyire witagwo gwikanyira no kanyire meciria maku you don't see a woman you see a student haya how tondu kurati katiriri kwina video skoratu gizakirite online that have identified 2 male teachers in the institution accusing them of inappropriate conduct towards students no nega video tukoratu tukithie mitandao-ini na rureke ngure thiko ici ndungika kaundu wihithe ona ki ona gutiaga mundu wa ku record haya tariu ona mbeca ici ciraragwo bunge ni iraheanwo kuragituika ati kwina nginya video haya metereire the most opportune moment cirekererio ni kwenda one judge we hau urakungwirwo kuri America arakwire na miaka 88 thutha kurwara murimu gucia ni murimu wa cancer uramugire agioka gukua arari na miaka 88 arari judge no rukira kiratu makungwirwo ri ni kindu nyendete muno he famously used compassion
and humor to make judgments that look into consideration the personal circumstances of the people in the dock. Nona ogetwira mundu huthira o mundu ona borithi itu ndanera kama atiriri even police force should also use humanity nona ukorwo wina human face ona watho ndio kinyanirio na o mundu ona ogetwira mundu ugo gukura aradirikania riri ndi class 3 ri kaundu karia gacenjirie muturire wakwa ri ni ihitia ndekite mwarimu witagwo Mrs Miriam Mwangi akinjira nie kuhura kijira atiriri you are the brightest boy in my class you are very handsome and most importantly you have dimples no riri ni wihitie mundu wehitie ri ahuragwo ti tondu wa kumenwo ni tondu wa ki ni mahitia bahuragwo ni mahitia bahuragwo akinjira ndarega gukuhura umuthi rucio maundu macio mothe ndakwira wina mo mega matikonwo tondu ni ugaikio handu maundu macio maku mega matakonekana kaundu kau gagicenji kuherithia mundu na wendo na kumutia itio ndio eretwo compassion na humanity haya ugithi page 4 ri abunge mena gathina tondu riri kuratika atiriri inye abunge ri hindi ria murawakaga very hard gukenia thirikari renda kumugaruruka gwatika 2023 ri mwahitukirie watho wa kiria gutekuria ona mutietire kuria cio stakeholders finance bill ya 2023 hairuni atikire act ya 2024 ni mwahitukirie na ihenya muno nginya ngina marurugano nja no ni yagicokire gikanjwo so ya shari na shifre ona mutietereire kuria ciuria ni gutengera kuhanyuka ya ABC amendment ino ya modified composition of the selected panel ona you passed with little opposition haya nona mutangera gwika maundu haya division of revenue bill ya 2023 onayo jiguaga mwekire undu nigetha airline na the executive agenda haya ino gya supplementary appropriation bill ya 2023 kuratika atiriri mwapasire with minimal opposition further illustrating parliament's compliance with executive priorities nikio wadeto mubunge mweshimiwa watetwo rauga atiriri mbere ya maundu maria mangi mothe mbere ya tuorotete mundu o wothe ati ni aratwerekeria miguu yake no nginya twitikire twina mahitia magukorwo ati ni tukoretwo tugikoma na thingira wa iregi na kiundu kiu tutatigithia akenya matigatuona ta turi andu a bata Ndigwo. Eni. Riu ri reketeke atiriri. Ici cia Gachagua ni twaciaria wega. Piyo iruti icio tutigotira tugicokera muno Haya. Ni we kwina undu tarathie wega muno kuria kwitwa Binzaro gutirathie wega. Kuria ri. Mieri no irathi taru mieri ni ronekire 5 na mani maundu mohoro wa irira njogomu kiria kio ni gwathondekirwo kamiti ya kanitha kana ya dini ikota kurora maundu macio tukioka ati ni kuhanyukia maundu ndia tuthikatagati haria tugukwirite uhoro wa uria Gen Z ireka maundu tondu maundu maingi maria mengathiti no ri tutikũmacokera ungithie Pulse page 2 tutigũkuonia bicara ya page 1 iyo ri bicara ya page 1 ri tutigũkuonia no ni ngumihura mbica ndumire Kamau agithi birthday yake umuthi birthday yake Kamau aka ni ngumutumira njoke ndimwire atiriri akenio ni gabica kau Tugu Kamau rora WhatsApp tukurikia thaa cigana thaa imwe na 40 Kamau akang'ethe urore WhatsApp tagutumira bica ya gukwira happy birthday ya haria Pulse page ya mbere tathikiriria andu ethiri ni maracenjia uria kurutagwo wira kana uria kurutagwo wira nginya ta guku gwitu na makaregana na kindu gitagwo toxic environment and openly involving their parents in everything from job application to office life ati ona ni ukuona taru ni ikoro de Gen Z mathe wakwa ngiri haria toxic environment no grajo ya bica ni kiria twitaga riri riera riuru ria kurutira wira taru kuratika atiriri thaici ri in numbers that 1% hari Gen Z 10 Gen Z that irandikirwo CV yao ni aciari yao Kautirajirio marandikire maroma makuri zaine rega tuonane yours truly maradirikania riri ni mimi wako kana regi atia no siku zombo kana kamuzorera gabisa ga kumuonia ni thayo haya kakagire ni 77% ni meto interview rim ni mathite na aciari yao undu ungi
taru nona goko nona munene ito Njogu riu akora mamu wa mwendi wira ri ni aritia na Njogu igwe parent spoke with the hiring manager na kiria kingi mareka ri ni ati maundu maharaga na wira-ini ri matirera nene yao marera aciari yao riu munene arahurirwo ni muciari no kiria ndironaga andu a HR marauga ri he maundu meri ithui generation ici nguranguru ri tutungiritie na tukayukia tari unduire wa wira indi Gen Z ni mokite kuregana naguo undu wa mbere Njoroge ri ni kindu gitagwo quiet hiring ati ngoka igatiriri Njoroge tondu ni nyonaga wi editor mwega ri iguru ria guthoma mohoro ri no heage kambuni mathaa maku meri matatu ugaturorera mohoro mathaa mugwanja ngagitikira matingitikira makwiraga atiriri kiria wanyandikire kana ongoro ni uranyongerera wira ungiri wongerere na mushara no cio akwira munene wake tuonane kaudi kararia tuonane kaundu kangi mareka ri ni kaundu karetwo quiet quitting quiet quitting ndakuroka wira na aroka wira ri ndekugomania kuringana na uria mwaiguithaniirie quiet quitting mathaa maitu ni mathira thank you muno waero umuthi ukukora ukifuatilia ki ndake umuthi ndire wira umuthi njukire ni undu wa magatheti very good kimia gia kwari kiambagiriria Sunday gikarika Thursday koguo Friday na Saturday ruko wira Friday na Saturday ndikoragwo wira ni riu gichara ni na Kamau mutwarire gabica Kamau ni gwethana nake thie ndimukinyirie na kunengere ciringi 50 ngiri cia kuruta na maramotumwo twarire Jeff Kuria bas niĩ ndakena muno nĩ wageithio muno nĩ kanda itagwo Ndiga Githae ndamuona wakoraga KTDA na no captain kuria riri Thika Greens rĩu ndenda ũrĩkĩrie hau na kĩrĩrĩmbĩ tũkĩonana kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa Sunday gĩgakorwo kĩ mwaki muno nĩguo nĩ mwaki moto ya kuotea mbali Ngai atũkinyanĩria mũndũ gwĩtwo Waĩrũ rĩ next week Thursday na Friday rĩ tufanye hivyo tena pamoja asante tumana mundu gwito njugira uhoro nigetha riri we uge uhoro tondu uraiga uhoro ni ngotigwo na mbugwa wa Silver Seed we memerekia murihire ngatho cia mwanya tucemanie muthenya wa kiumia ndugathie haraya tondu turacokereria na umemerekia murihire wa uguteithiriria kuria ukumenya kuria wagire gukorwo ukigithia mbeca ciaku yana muthenya mwega njitagwo Waweru wa Nyambura.